Hĩtahĩtano cia gwetha kanya ga gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa kĩrabu kĩa Liverpool Anfield cikahũrwo mwaki mũthĩ wa Jumamothi tũrorete ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa thabarĩ ya Anfield kĩharo-inĩ gĩa St Mary's gũkũ Nairobi. Timu 48 nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo kũnyita itemi ngucanio-inĩ ici na kũrĩa cigayanĩtio thĩinĩ wa ngurubu inyanya, o ngurubu ĩrĩ na timu ithathatũ na kũrĩa timu igĩrĩ cia mbere cigakorwo cikĩgatĩra mweke wa kũingĩra ikereka rĩa quarter final. Kindly do us the honors. Thengia ya kũhotwo ngucanio-inĩ yao ya kĩũrata magĩthaka na Tusker Wazee, rĩu kambuni ya ũmemerekia ya Mediamax ĩigĩtwo thĩinĩ wa Group F kũrĩa makang'ethanĩra na timu kuma kambuni ya Safaricom, Deloitte, MFI, USIU oro ũndũ ũmwe na Nas Airport FC. Mũhotani wa ngucanio ici akegwatĩra mweke wa gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Anfield na oho kũgĩa na mweke wa gũthomithio maingĩ megiĩ gabira ka magũrũ nĩ njorua cia gabira hamwe na makocha a kĩrabu kĩa Liverpool. This year, since from when we go to St. Mary's on Saturday, the winning team from St. Mary's is going straight to Anfield. So that means that they start practicing to make sure that we bring the trophy back home. So I'm very excited that we're there. And this Saturday, come rain, come shine, we have to live with a winner who's going to Anfield. Ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩhumbĩtwo riri nĩ njorua ya hau gabere ya kĩrabu kĩa Liverpool Bruce Grobbelaar. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtĩkaga mwĩhaki wa ndogo.